Igua. Gavana oreko. Wa Nairobi. Are you serious? Gavana wa capital city. Yes, you look slay queen. Haya. Hiya na slay. Ndona kirato giki. Arabu kaheja. Waheja ri arabu tukuo turorekera ri. Hari ndu kahana ta kalenda gukugonya. Riu no kiaria ni ta karakugonya. You look slay queen. Kusire kwini no mundu wothe we hari ari akorwa akimenyerera tondu twe metugo ya sire kwi yana nina muona nera etoka nando acha mwako ni ndirenda maundu ma mundu na ndirenda maundu maingi riu ni kuruta wira kurera kuruta wira na kurera kihi kuruta wira kurera korani na macambeki kihenjo koinoka Gehe. Yana maundu maingi. Yes. Kuruta wira karera kihi. Okari na kihenjo. Kihi. Ni ndo ugarathi atia. Ndo kihenjo uga kihi. Don't put words in my mouth. No wauga. Uga trere. Litare mwako uri. 2019. Ne kuruta wira. Ndirenda maundu ma nonsense magutango ni mundu ni. Kurora kihi. Kihenjo. Hau ari atia ongirare hau ri Taiga mwana no hau aragiukira mwana no ko oguaga Kihenjo mwana Kihenjo yes ndio ndoki mwana Kihenjo mwana wera Kihenjo fafa mwana ucio ri ni mwire tukandike kahe kahe Kihenjo wera reke ho citabe tutigana guo tondu hari undu guthie tukianjereria ri tokorwo ni undanukire reke tutigeba karibu sana ni andu uraigua atia ku thugu no itogutiega maundu maroiga atia na mothe ni nyumeria na nyumeria tene muno ndathi he ngatheti ri ndakora ngatheti eno ri ni aritie maundu maingi ngatheti ya wathio yate ngatheti ona ya guthomithia maundu maingi muno na ni au atongoria ri ni moi kura tongoria marari karabiceni-ini iga dinamenya niku na ni tugatira ugetha mundu ati muhuko ugetha mundu wa ngaha ugetha mundu ati kabagi-ini turariwa ira bangi hithagwo thogithi-ini no roigire agua gavana oreko wa Nairobi. Are you serious? Gavana wa capital city ya Nairobi akaguo nikira ni umenyo umenyete kindu ndungihitha ni umenyete araiga atia hithagwo thogithi-ini bangi niho hithaga ndugandi ngatheti ndirandika no turenda riri gwikinya next week ri twanjia gwetha andu othe thogithi-ini thiuruka guothe tukiraga thogithi no toimambia igayagirwo kioro riu twibangi ihithagwo thogithi-ini ihithagwo kari topic iriku yo iraragiririo ya bangi sinagie tukwaria oro wa matatu na gutheria Nairobi na maundu ta macio mothe ni maitu mothe ni maitu kaka mundu wetwona kamweke ri no kuoneka kamweke uthie karabiceni-ini kana karedi-ini kamweke kau gationekaga kana wandikwo ngatheti-ini kwina andu aingi muno mendaga kwandikwo makara riu haria wonera kamweke ri ndutengemanie uhoro uria wina guo tondu no age kamweke kangi riu ni araugire niho ekoragwo bangi riu tungitua gwetha andu tondenda next week twanjia gwetha ri riu tuthie thogithi-ini na nie tondu ni thomeirie uhoro wayo ri ona kunungira thogithi ngugikwira kana urekirite ira no ngoro wekirite miaka 10 mithiru. Oh my goodness, ingesmek thogithi ni ngukwira ni wekirite kuthokete rainya nataka Jesu agioka ri muthiete hari ati mugite ati wero kamu mwera Jesu wero kamu amwera kirai Jesu amwera kirai akamande muone kamande etho athie kiakinyerera ini ciake na ni oi nigutuika atiriri kwenyamo igauka etagwo riri uhoro cio nukoragwo wikuo kwenyamo ati atumia ri makorwo githii-ini
Omwathie oyo ucio ngiatigwo athiwiri makorwo makireithia omwathie ucio atigwo haya kule ningi anakeri makorwo makigoca omwathie omwati atigwo ru guku thi ucio ngiathi na Jesu Kero no ru aturuta atiriri tondu uria mwakorwo nake ri ni agathie we ungiatigwo ri hi ugakorwo ugika atia niguo utigwo eto no haroka andu eri muri haya ni tuga twakorwo twina wahianyu oigwe ni ndathie wahianyu kwa atia kawahianyu we atangethi ninya kana tokoro twe nawe tugecanjamuka kana tucenjamuke oigwa ate ni ethie wa utigwo no tuthire nawe ye ndogendiga ona kiria kingigirio thie hai angeharuka ungiona tuika ndo tukamba gupicana nake uguo wona ni ndathie we utigwo ningetigwo ndiragetigwo niki akarora nguo Korea wokaga goko wenjaga tamburi ucoke utuike ni uguthi matuine na wetekia matuine gutiendekaga konoka ni ngoro ya mundu ngoro no korwo wikirite wego na wikirage ngunia ate we muthingu no hwaini ni we murogi no aragura konoka ni ngoro ya mundu na tondu ni njue evangelist umuthi ni aguturehera kabufe karia ri ni tokumuria no ndress ya gitirimo giki konoka ni ngoro ya mundu is not about your dress code ate wewe muthomu muno na ndo njaga njwire ni ate wewe na doctrine ate wewe ate wewe kihenjo ru wewe ate njungwa yoni ni ngoro yaku rehiana no ru ona ngoro guo ri ona hari ona tukiroraga ngoro ri owo ni neguo njui taru ucio gatueri ithe ndakuona urio hana ndagakorwo na thaa cia kurora tondu kwina andu ingi muno na niki andiga akuya kana akuya ngoro yaku no nginya arore nguo ngoro yaku kwanza ni undu wa meme we tiga itheru riu kore kuga oba wikara thi meheme hitira ugecireria mundu ucio ni ndirona ikiambata rogo meheme hitira bata na ni reke nguire nginya ngoro endi ni uri ajui tono nginya ona ka mwathani ambego ikie ritho ndagikuwa mundu enjaga tamburi borire na rekio wani ndio bege yake icio ne bori ne kiombe ne ciombe ciake no ndo ni onire atiriri mundu akirage nguo Adamu na ombe twagaikio kuria tari nguo kwanja ona tiga nguo ona emwe agikio kiria agikio kuria mugunda wa Edeni Dare guo haya guo mekirira ha tanjira maria matunda kana mekate maria menjaga tugicoka haria niguo tucoke haro wa guo Adamu aikio kuria mugunda ri niki ahani ta kiramboeka Dokana hani ona mundu muri abata Naka ngure mijisi muri abata dokana hani ona mundu ona agathaia magicerithĩria kũhikania Adamu nĩmboekire na aigwo kũrĩa kĩmboeka rĩu matinda kũu magatinda na magĩrĩ ũrarĩri nginya andũ arĩa mararaga kũrĩa Whiskey River othe mamenye kũrĩa magakorwo Jesu agĩcoka Jesu agĩmamenye harĩa magakorwo no Amboni na Hunyu na Ndura na Hunyu na Ndura na Amboni ũmenye atĩrĩrĩ Jesu ndakaingĩra Whiskey River Kuringana ripoti ile agusi kuringana ripoti ile igakorwo ciekuo ri na ripoti ile njoi ri na o professor ande naguo ri Jesu ri akioya andu ri gwi kundu agathi ahitukite tachabu hastero ndakaingira tagiye ne baigata andu maraya na ile ne cia Ngai Whiskey River hau Jesu anatakageria kwihugura Kowo menye ongono keciria giukari ikarabara Colombiana ona Colombiana ndagegeria no urakioria Colombiana aikorwo Jesu ndakaingira tura kori We post similar videos just like the one you have just watched every week.
Consider subscribing to never miss out.